Wakagio na kagio nĩ tũroka nĩ ndĩraiguire nĩ mũroka. Very nice wanjoe witũ nyũ twendete nĩtũkenaga. Ndakwĩra mangĩmwendete njiguaga tarĩ mũkoragwo mũpiritoni. Oi. Asante. Kama kanyo ndo wakorera ciande-inĩ cianyu mũtwĩtĩka ma. Thank you ma, nĩ Ngai mwega. Na no ngeithie nyina ndeke munye. Njoke ngeithie mũtumia etagwo nyina wa Karanja ya Bakagio. Asante sana. Thank you, God bless you. You too, God bless you. Thank you. Hello. Tũrĩkie nawe na ihenya wĩtagwo atĩa? Nina nĩndĩtagwo Pamelo Inainai. Mambo baba. Gũkũ nĩ kwega biũ. How is Karatina University? Karatina University tũrĩ okuo wega ona magoma. Very good. Na thirikari ĩkĩbahe tũcokererie. Asante sana, bye. Rĩu Wanjohi nĩ ndamũigua. Na Patron James Mũrithu wa Kang'ara kũrĩa Kĩrĩnyaga. Thank you. Asante. Uguo rĩu nĩ njũĩ nĩ maigua mzuri. Rĩu nĩ hega. Ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ haha. Karibu sana my brother, how are you? Fine, ndio nauru. Good to see you. Good to see you too. Eni. Karibu. Nĩ ũndũ wa ikinya rĩu rĩngĩ na ikereka rĩu rĩngĩ. Eni rĩake. Kũrĩa ĩrĩa the next show rĩu gũtũkinyia kũrikeria kĩroho. Thank you now. Irarehwo no. Na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Bwana wa Inoro. Neguo. Ũmũthĩ nĩ waiga wega. Ũmũthĩ you are very sober. No, I am. But I know nĩ tondũ wa rũciũ nĩ weteire na njĩra nene mũno. Not really. Kumagara tiga kuona we ndutia kuona ndatirĩrĩ ndungata ya Ngai. Ndatirĩrĩ. Igwe rĩu no atũmakinyeria gĩakiume. Ndatirĩrĩ ndungata. Aria ma ndũrĩ mũhonoku. Ndĩ mũhonoku biũ. Nĩ ũrĩ wanyona itarĩ sober. Na waria ma. Aria ma. Biũ nĩ ndĩrakuona. Atĩa? Ũtarĩ sober. Twĩgũkwĩra-inĩ katarĩ wĩra-inĩ. Ũkora ũrĩkagĩria rethi harĩa nja. No gethamba maitho. Gwĩthamba maitho atĩ. Asa mwĩre rĩngĩ mũcokere ndananyita wega. Mũcokere rĩngĩ. Nĩ ũrĩ wanyona itarĩ sober. Gũkũ thĩinĩ sa no nakũu nja ndanakuona. Ndakĩũrio no. Njarĩ. Thank you. Tondũ nĩ kũriga atĩrĩrĩ. Ũkanyua maĩ mũtũngi ũrĩa ũkuaga naguo nĩgetha. Tũraria ũhoro wa either alcohol or anything else that is drugs. Have you ever seen me? Ũhoro ũcio no ndigĩre mũini wa mũgithi mũkũrũ. Thank you. Nĩ weka wega. Nĩ gwĩka atĩa? Kwaria. Asa no nĩ wega ũtige. Nĩ wega ũtige. Kĩ? Aĩkorwo ndũrĩ wanyona rĩ. Nĩ ndakuona. Kũ? Yona gũkũ. Rĩu nĩ wagarũra. Nĩ ndakuona ona gũkũ. Amaheni. Nĩguo kahĩndĩ ũroigĩte atĩ kĩrĩa rĩ. Ũroigĩte tabarĩra ya kĩrĩa rĩ. What happened? Tiga gwĩtetera, don't. It's the sleep of the... What happened? Nĩ rũrĩmĩ rũrarĩ rũritũ. Ndikũita what happened? Hena show njĩkaga Saturday yahutia mũndũ. So ngira Jeff atĩrĩrĩ, Jeff, Saturday ndũkĩheage rũtha ngaumagara kidogo. Kĩnjua tũ nĩkĩ ũrenda gwĩka. Mwĩra ngacera ũguo, ngaceraga na arata tondũ nĩ ga Saturday. Jeff akĩnjĩra wakarĩrĩ. Cagũra wĩra kana joy. Na rĩu rĩ thĩna nĩ agũteithia tondũ he ndĩkĩ ndũrĩ ũratiga tondũ no okire kuga atĩ ndungata ya Ngai. So no wega ũmĩtige, bori no wega ũmĩtige. Matamoka tũkuone soba. Nĩ waigua ti kũnyua ndanyuĩte nĩ kũrwo nderirwo njagũre. Nawe thio nawe. Na gakombe watu atĩ nĩ cai ũranyua na kabirika. Na kĩrĩa. Waina gakombe. Waina gakombe. Na kabirika. Nĩ ona ndĩrwo ginya mũini wa mũgithi mũkũrũ. Ũreyũkĩrĩria. Waina gakũbia ka white rĩu. Ndakĩre we. Amatirio ngĩokire mũgithi ndũngĩericire. Koina. Ndĩngĩericire kĩ? Koina. Ikugu andũ mboya kanja nĩ menya mũrebi akinya thaa 8 ndarwĩmbo rwa gospel. Mũrebi tau. Mũrebi tau ndũrarĩkia mũrebi tau. Mũrebi tau mũruna waku araire atĩa. Ona mũrebi waku ta mũruna waku araire atĩa na atindi atĩa. Ũthikĩrĩria reke twarane kuma rũciũ ground. Niĩ ndamba kumagara. Thengio na Ngai agũteithie na ũthi wega na mũkagĩa na mahinda mega. Asante. Thank you mũturi kirĩra hau. Na merore. Mũturi. Thank you, my brother. God bless you. And I appreciate you. Tiga kũhingahingĩra maitho. Mwendwane wathire na nowe tũiguithanĩtie. Ona gũtuĩka Amerika wathire gũthoma. Tuonanĩire kanitha-inĩ tũrĩa tongoria yuthi. Nĩnjũĩ no ũroka na ũkaremwo kũmĩrĩria. Toro no nyume mwĩrĩ-inĩ njũke na roho nguone. Atĩ ngĩcoka mwĩrĩ-inĩ njugage tuma nawe. Kũrĩa marĩ kũru atĩ ngwĩtaga na ndũngĩigua.
Moshuma Idhiria nyaga wa Juba Alio VIP kametekona Wesiragia kinyanga igwa kiongo kianjia gotura Daroga manga igwa thiorora manego komisi Silva wajera gasi aruru mokada kameine Sinde agata joy gare moko igwija maito Kanitha jera goate niendura gande muleu Onya kamo ujia nio ene goda kuma wadhie Kora ya mane koru ate kwetaga nando keigwa Nagotira mawito ero shiro gake atea Eke dato maro Ose oiria Umagare tione kita Kenya kore wadhie Jeri wa uchi Urio kasarani matane Kare hinyore koshi okora Wa maithoine maku Ingekuwa na bisaine Goro-ine kumaga mwaki Endo kihoyo eni Na kwaikaga tekoraya Dako misi buroti Vitima no kinya ireora Kinya ikope na dhani Sisema na gerera ire Kinya tawa iriage Sigerera kia Bermuda Kora ya mane koru ate kwetaga nando keigwa Nagotira mawito ero shiro gake atea Ekyo dato maro Omure mosio iria Magare tione kita kinya kore awadhire Nyoko ya Jerry Yeithia mwaso on time Muthenya nyonaga tare miaka 12 Neboshie wotugi notana Inoro FM jetekeria gunyitio geni uri haria hothe uri karibu sana jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru ni honokete Jesu ni mwathani ndoka turikirie kuma riu o ginyarira ire handa thaa 8 muhewa maina thomere mohoro mainoro miaraho rewirikitie kwihanda thaa 7 cia miaraho. Good afternoon. Inoro FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro miaraho. Ajumbe amwe bunge-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ manĩrĩire mũkana wa gũthangania ndereti ya kũhagũra gavana Kimani wa Matangi. Minister wa mathako thirikari-inĩ ya Murang'a kũhũngwo mahũri nĩ maabitha DCI igũrũ rĩgiĩ ngucanio cia kĩwanja gĩa Kĩmorori. Na nja ya bũrũri mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũrĩa Cameroon nĩ yanĩrĩirie atĩ nĩwe mũhotani wa gĩthurano gĩa president. Nikio ndiretwo nigetha nyenderie guoya ndigane na horo uyu ni ndire handu ndiragwagwa ona manginjoha kana manyite ni ngurugama na murugamano wakwa ati Kimorori ni kiharo gĩa guthakirwo na kia magongona gitigoko maofici tariu matatu na personal na marori ciothe mari kuigwa NTSA na thirikari ni aruga barabara othe madaibataga barabara kana makarugamia ngari ciao mathakaga na aria ngi hau gate-ini ni ndacoka ngikora gutiri mwana na ngimwetha muno twethire mwana nginya thaa 7 cia utuku tukiripoti nginya Mwariki police post tukiroka muthenya wa Juma tugietha mwana muno na tutigana kumuona wa Matangi ni tugukuria tia guthaka siasa na uhoro wa ugima wa mwiri oro wa impeachment goka ni undu muhuthu muno ndigwicire he mundu ngirituhirwo ni ku impeach mundu angikoo ni araremwo ni kugitira muoyo. Thaa 7 miaraho na uri mucini wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM aya ni mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ maria turakurehera kuma gũkũ Communication Center ukiri mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina na turambĩrĩria kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Nditimũrano nene nĩ ĩgũmĩire gĩikaro gĩa kamĩtĩ thuranĩre ya bunge thutha wa mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kitutu Chache Anthony Kĩbagedi gũikanĩria mĩario mĩrũrũ na minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Ndendwale.
Gĩcanjama kĩambĩrĩirie thutha wa memba a kamĩtĩ ĩyo ya ũgima wa mwĩrĩ kuga Duale nĩ ekũgeragia kũmathagathagia. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Kĩbagedi arahũkire akiuga ambunge matigwĩtĩkĩra kũguoyohio nĩ minista ũcio nĩguo matikamũrie ciũria ciĩgiĩ mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA. Duale na akiugĩte mũmbunge Kĩbagedi nĩ etukanĩtie na ndagĩrĩire gũkorwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩyo. Oho mũmbunge ũcio nĩ okĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo nĩwe James Nyikal akiuga kũronania nĩtegwĩtigagĩra Duale. Onake mũmbunge wa kaunti ya Nandi Cynthia Muge ndanatigwo na thutha harĩ nditimũrano ĩyo kũrĩa athanganirie gĩtũmi gĩa Kĩbagedi gũikio nja ya kamĩtĩ ĩyo na gũtiga Duale aikaire thĩ. Cikaro cia kamĩtĩ ĩyo icokire gũthiĩ na mbere kũrĩ na mbunge atatũ tu thutha wa memba ciangĩ onao gũkorwo makiumũrũrũka. I don't own any hospital. That's what he uses to try and Duale, mimi hawezi nitisha. Duale, mimi hawezi nitisha. Me, I fear no one. Let's take the next This step. nonsense you're bringing to this country has to stop. Honorable, Munaibia watu hapa. that's right. You should not be this. Wewe unaibia watu. Waziri, Have a chair. proceed. You cannot be here in a meeting in Your parliament. answers and You are harassing our chairman. You are harassing members. any other member. Who are you? You think you can intimidate Chairman, us? We don't fear you. we will write to the speaker. This gentleman should not be in this committee. I will be in this because committee. of conflict of interest. I have Point of order, honorable chair. Let me take this. And I'm the last one to be intimidated. It is not in your place on how this meeting is conducted. Thank you, Chair. Now, go and read the what you have allowed you to read. Do not make any comments on any direction of any nature. Thank you, Chair. We will tell the people of Kenya what is right. Proceed. But Chair, I agree with you. But Proceed. where your committee member is conflicted, Proceed. the standing That order this is must be not- applied. Tukiuma bunge-inĩ ya bũrũri tũthiĩ kũrĩa nakuo Kiambu kũrĩa ajumbe amwe bunge-inĩ ya gĩcigo kĩumanĩrĩire mũkana wa gũthugunda ndereti ya kũhagũra gavana Paul Kimani wa Matangi maramũcukĩra mahĩtia ma kũremwo nĩ kũramata rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na gũcũngĩrĩra mũgomo wa marĩgĩtarĩ ũrĩa ũracũnĩria kũingĩra mweri wa gatano kĩrũmanĩrĩrio magĩtongorio nĩ MCA wa wodi ya Mũgũga Kamau wa Thũmbĩ rĩu mahete wa Matangi thikũ mũgwanja tu ateithũrane thĩna ũcio kwaga ũguo mamũikie nja. Moses Gige nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mathaa manini tu thutha wa mandagĩtarĩ gũtabania mũrũrũngano taũni-inĩ ya Kiambu makĩmenereria gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ kwaga kũhingia ũiguano wao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mandagĩtarĩ aya makorwo marĩ mũgomo-inĩ kwa makĩria ma mĩeri ĩna rĩu. Rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa ma MCA maugĩte nĩ marecũrania gũtemania ndereti ya kũhagũra gavana wa Matangi. Gũtirĩ kĩndũ kĩhũthũ na kĩngĩtũma mũndũ aigue no arehe kĩnyohoro wa impeachment angĩkorwo muoyo wa mũndũ nĩ ũrora, tondũ ithuĩ arĩa tũthurĩtwo nĩ andũ acio mangĩkua rĩ tũgathurwo no 2027. Koguo handũ muoyo wa mũndũ rahutio, wĩ wa mũndũ mũgima, wĩ wa mũyuthi, wĩ wa mwana, ũhoro wa impeachment gũka nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ndigwĩciria he mũndũ ũngĩritũhĩrwo nĩ kũ impeach mũndũ angĩkorwo nĩ araremwo nĩ kũgitĩra muoyo. Baadhi ya MCAs ambao wako Kiambu wanasimama na haki yenu. Ukisikia mambo ya impeachment, kama mtu atasimama kanisani abishane na kusema hapana, sio watoto 130 wamekufa, ni 80 wamekufa, huyo ni mtu hata hafai hata kukua kwa kiti. Matongoretio nĩ MCA wa Mũgũga Kamau Thũmbĩ maugĩte gavana wa Matangi nĩ aremetwo kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na aikari a Kiambu nĩo maratangĩka. Kũngĩaga solution ithuĩ ta MCAs ame haha na angĩ amwe matarĩ haha tũroiga within 7 days nĩ tũgũikara thĩ twaranĩrie twĩrane the way forward. Ona kũngĩkinya handũ toguo kũrerwo atĩ no twandĩkĩre kinya president tũmũ petition atĩ health sector thĩinĩ wa Kiambu to nĩ ĩronekana tũrakinya handũ tũkahana twaremwo, the national government matake over. Makiuga bunge ya kaunti ndĩgwĩtĩkĩra mĩoyo ya aikari a Kiambu ĩgucanĩrio nĩ gavana na mandagĩtarĩ marĩ mũgomo.
na ningĩ kĩeha gitũ nĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũhakikisha kwĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Kiambu arĩ we Wamatangi nĩ atiganire na ũhoro ũcio aingĩrĩra siasa. Wamatangi nĩ tũgũkũria tiga gũthaka siasa na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. MP gũtirĩ handũ marokĩrĩra na responsibility ya ũgima wa mwĩrĩ, nĩ wĩra wa kũiguithania na ndagĩtarĩ mahote gũcoka wĩra. Atĩ gavana wa Kiambu muoyo wĩna bata, gavana wa Kiambu we no ũhote gũtwara mwana waku private hospital na kũrĩa guothe ũngĩenda kũmũtwara, no kũrĩ andũ arĩa matũthurire andũ aingĩ matangĩhota gũtwara ciana ciao thĩinĩ wa private hospital. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Kiambu na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Ngigĩ. Tũthiĩ kũrĩa Mũrang'a kũrĩa nakuo minista wa mbeũ njĩthĩ na mathako thirikari-inĩ ya Mũrang'a Manoa Gacuha rĩu nĩ arutĩirwo thamanji nĩ maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI. Gacuha aracukĩrwo mahĩtia ma gũcogera mũingĩ ũregane na mwako wa wabici cia thirikari iria ibangĩtwo gwakwo kĩwanja-inĩ kĩa mathako gĩa Kĩmorori kũrĩa mwena wa Keno. Gacuha rĩu athĩtwo gwĩkinyia gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mbũtũ ya DCI barabara-inĩ ya Kiambu mathaa-inĩ maya ma mĩaraho nĩguo akorwo akĩhũngwo mahũri na kwandĩkithia ndũmĩrĩri. No erĩte metha itũ ya Inooro mĩaraho atĩ ndegwĩtĩkĩra tabarĩra ĩyo ĩrĩa ĩrathing'ĩrĩrio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Maragwa nĩwe Mĩrĩ Waithĩra wa Maua. Mũthenya wa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma thaa thita nĩ ndĩrathiĩ DCI Kiambu Road ndetirwo ngandĩke statement ũhoro wĩgiĩ kĩharo gĩa Kĩmorori, na nĩ gũkoretwo na ngucanio nene mũno tondũ mũmbunge wa kũu Mheshimiwa Maua akoretwo akĩenda gwaka mawabici kĩharo-inĩ kĩu, na ithuĩ tũkamwĩra ti wega athũkie kĩharo tondũ hau thĩinĩ wa mawabici macio mangĩ hena space ya office icio arenda gwaka, na ithuĩ ta thirikari ya kaunti tũmwĩte no tũmũhe nginya mũgũnda ũngĩ handũ agĩaka mawabici tondũ kĩharo kĩu nĩkĩo anake na ithuĩ tũmathakagĩra majenzi, na thaa ici tũragitĩra mũno matikone ũru. Kĩharo kĩu nokĩo nginya mathiko mekagĩrwo nĩ andũ a Kĩmorori. Njuge ũhoro ũyũ wothe nĩ wa kũnyenderia guoya tondũ nĩ mabangĩte makarehe nginya karagita gagũka gũthũkia kĩharo kĩu gwaka mawabici, no nĩ rĩrĩa anake manjĩrire makĩhoya waziri wende mũnene witũ ta jenzi ũkorwo tũteithĩrĩrie, andũ a makanitha makĩnja ndĩmateithĩrĩrie kĩharo gĩtigeherio hau tondũ nĩho mekagĩra crusade, andũ a community makĩhoya ndĩmateithĩrĩrie tondũ nĩho mekagĩra magongona mao. Rĩu ndoka kũu nĩkĩo ndĩretwo nĩgetha nyenderio guoya ndigane na ũhoro ũyũ, no na niĩ tondũ gwitũ nĩ Mũrang'a na wĩra wakwa nĩ gũtetera ũndũire ta minista wa ũndũire na mbeũ njĩthĩ, niĩ ndirĩ handũ ndĩragũagũa ona manjĩta ona mangĩnjoha kana manyite, niĩ ngũrũgama na mũrũgamo wakwa atĩ Kĩmorori nĩ kĩharo gĩa gũthakĩrwo na kĩa magongona gĩtigoko mawabici. Mũciĩ wa tũginotana. Twerekere kũrĩa Naikuru rĩu na bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kĩratina rĩrĩa rĩrĩ ward-inĩ ya Mĩnĩngai nĩ gũmĩirwo nĩ kĩgirĩko thutha wa mwana wao wa ũkũrũ wa mwaka ũmwe na nuthu kũiywo nĩ andũ matoĩkaine. Nyina wa mwana ũcio roiga igeria rĩao rĩa gwethana nakĩo kuma mũthenya wa Jumamothi hĩtũku nĩ rĩagĩte umithio. Aikari maroiga ciĩko cia ũici wa ciana nĩ ciongererekete na njĩra nene icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru, torĩa tũramenyithio nĩ Robert wa Maina. Mũciĩ-inĩ kwa Bernard Masanga na mũtumia wake Veronica Magata itũũra-inĩ rĩa Kĩratina no kĩrĩro na maithori kũrũmĩrĩra kũra kwa mwana wao wa mwaka ũmwe na nuthu ũrĩa waiyirwo arĩ moko-inĩ ma tatawe atigĩirwo nĩ nyina wa mwana ũyũ akarute wĩra wa ibarũa. Ũyũ arĩ Regina Nafura agĩtarĩria kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩeyumĩririe na mwana akĩiywo mũthenya wa Jumamothi. Ilikuwa Saturday masaa ya 2:30. Nilienda kwa kina mtoto nikapata mama yake hayuko. Nikapata watoto wake wamekaa hapo nje wanaota jua. Hata sikumaliza dakika 5. Juu nilijua nimeacha mtoto huku mbele, nafaa niende nimchukue. Sasa venye nilikuwa napita kukuja, nikapata wale wa mama wawili wenye walikuwa hapo mbele hawako. Gari ya wifi haiko. Mtoto penye nimeacha kwa nyumba hayuko. Nikauliza mwenye nilikuwa nimeachia mtoto. Akaniambia mtoto amekuwa hapa na mtoto wangu. Kwani ameenda hapo hujamchukua? Nikamwambia sasa nimechukua mtoto ndio nikakuja kukuuliza. Akasema hapana, sasa mimi sijamuona. Kwa sasa tunatafuta mtoto. Watu wa nyumba 10 wameshikana site moja. Haoni mahali penye mtoto amepotea. Serikali mtatusaidiaje? Juu sasa kwa sababu anasema msichana tangu hiyo siku hata achachange nguo. Wamemfungia paka mlango, anasema yeye anajua mahali penye mtoto wako. Hawataki kutusikiza. Wanasema sisi ndio tunajua mahali penye mtoto wako. Unaweza tafutaje mtoto kama mwenyewe unajua kwa mahali penye mtoto wako? Mtusaidie, mtoto ni mdogo. Nĩ ciĩko rĩu ihũrĩire aciari ngengere ya kũmenyerera ciana ciao na kinyi rĩrĩa irathaka na iria ingĩ nja wa mĩciĩ na maburoti. Kuona ĩno nĩ ndamathie ngĩrethe gĩa gũkũ Naikuru, Grace Wangũi nake agĩtarĩria ũrĩa mwana wake wa mĩaka 3 aiyirwo kiumia gĩthiru ĩndĩ mũnyaka mwega agĩcoka kuonekana thutha wa thikũ 3. Mathakaga na arĩa angĩ hau gate-inĩ, niĩ ndacoka ngĩkora gũtirĩ mwana na ngĩmwetha mũno. Twethire mwana nginya thaa 7 cia ũtukũ, tũkĩripoti nginya Mwaliki Police Post. Tũkĩroka mũthenya wa Juma tũgĩetha mwana mũno na tũtigana kũmuona. No tũrĩ ũguo na aratarĩ twacokanĩrĩria
tugerie meciria tukirikana gwaitu ni hari CCTV na tukihoya mwene atuhingurire tuone kana no tuone mwana athire na ukana thire atia na tukiona mwana wakwa etirwo gate-ini ni mwanake munini muno na magithi nake kuri utuku wa thithano ni twahurirwo thimu ni mundu agitwira mwana ni oneka arutwo na guku Country Hotel na kuu Kianda ni ndakorire mwana ho no ndaragia handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Kiratina icigirira-ini cia mucii wa Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tuigire kuria mwena wa Laikipia na ene ngari cia matatu ni matetetie kiria maraiga ni kunyarirwo ni maabitha ruhonge rwa kuramata ukui bururi-ini NTSA magitongorio ni muikariri giti wa ngwataniro yao mwaniki wa Gichere moigite miungururio irira tafanio ni agiriire guthingata watho makaya mao mokite riri kwirigirirwo gukorwo kuri na mihango meingi mayo kui mathukuru makiambiriria kuhingwo kwambiriria muthia wa kiumia giki turi. Thirikari tutitwaranaga uru tondu ni twaranagiria no riu rimwe ni gukoragwo na thina muingi muno riria marekira indo cietagwo crackdowns ukonaga ni maranyitira ngari ya kwiguthiaga Nairobi ni undu wa kamahitia kanini magaitithia ngari yaku andu magakura namba na nio makoragwo macereirwo tondu korwo ni mathiaga ma stages ni magikaga free clinics koguo guthie barabara gutiri undu kungiteithia bata ni moke stage tondu wanyita ngari ya mundu tariu matatu na personal na marori ciothe mari kuigwa NTSA na thirikari ni aruga mabarabara othe madaibataga barabara kana makarugamia ngari ciao. Ithuĩ no tugire ta hindi no macukuru maguthie kuhingwo no turie thirikari ndigagitindike ngari citu muno ningi na ma crackdown no na ithuĩ riu nukimye ni tukorwo twethondekete ngari citu na matereva maitu ni tumetaga seminars koguo ni matigiria ko ni maundu ma njohi gutire na mundu nyua ria agitwarithia ngari na ni tukorwo na discipline na nginya messages ine na maitu mothe andu makorwo na uniforms niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Muhea wa Maina. Mbeũ njĩthĩ kuria mwena wa Uasin Gishu ni mahinyĩrĩirio matige kumaĩrĩria mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ atongoria ikundi cia mbeũ njĩthĩ makiuga kura nĩyo ĩkamahotithia kũrehe mogarũrũku marĩa makoretwo makĩendekithia ndũmĩrĩri yao nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a kĩndini harĩa nao marenda kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩtware mĩhang'o ya wandĩkithia wa mũingĩ kuria matũra-inĩ. Salome Murugi ni arahinyia ũhoro ũyũ. Matongoretio nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Jamal Omar marauga atĩ ũgarũrũku ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria ũngĩhanĩka agĩkorwo mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na kandi cia kura nĩ makũhota kwĩyandĩkithia nĩguo makahota gũthura atongoria arĩa marenda hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Naimiza vijana Kenya, hasa vijana ambao wamekata vitambulisho, ambao hawana kura, jitokezeni mkakate kura. Kwa sababu gani? Tunataka kufanya Kenya mabadiliko ya kisawasawa. Mabadiliko Kenya haiwezi fanywa kinyume na sheria. Kenya ni nchi ambayo kwamba inaongozwa na katiba, na katiba inasema kubadilisha kiongozi au kupiga kura kwa kiongozi mzuri ni ukate kura yako, ndiyo silaha yako. Makiaria gũkũ Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu ningĩ nĩ moretie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC gũthiĩ na mbere gũthomithia mũingĩ bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na ningĩ ihote kũhingũra ceceni cia kwĩyandĩkithia icigo-inĩ itiganĩte nginya matũra-inĩ nĩguo kũhotithia andũ aingĩ mahote kwĩyandĩkithia. Na tunaiomba tume ya uchaguzi ifanye wepesi kwa wale ambao kwamba wanataka kuchukua kura, na njia ya kufanya wapeleke siku moja sokoni, siku nyingine stage, siku nyingine kanisani, yani pale mahala ambapo watu wako kwa wengi. Sahihi kwa sababu ya uchumi, mtu anaona kuchukua gari kwenda mara fulani kurudi na nini inakuwa ni uzito. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Tũtambũrũke nja bũrũri rĩu na mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Cameroon Issa Chiroma nĩ anĩrĩire ta mũhotani wa gĩthurano gĩa President Chiroma. Aroiga maumĩrĩra marĩa marekereirio nĩ kamĩtĩ ya ithurano nĩ maronania gũtarĩ nganja atĩ nĩwe werekeire gũtuĩka mũtongoria mũthure. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie President ũrĩa mũkũrũ thĩ yothe Paul Biya arute ndũmĩrĩri ya gwĩtĩkĩra kũhotwo na gũtĩa itua rĩa mũingĩ
oria maraheanire irebe-inĩ rĩo na kũrĩa rogo maumĩrĩra ma mũthia ma gĩthurano kĩu kĩrĩa gĩatabanirio mũthenya wa iyo matirĩ mararekererio na merĩgĩrĩirwo kuma marĩ mothe thutha wa thikũ 15 kuma mũingĩ wa thurana. Bian wa mĩaka 92 na arahũranagĩra gũtongoria itĩna rĩa kanana kĩrũmanĩrĩrio na koretwo arĩ wathani-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 43. Nake Chiroma nĩ wa mĩaka 76 na arĩ mwaria wa thirikari hamwe na minista wa rutia wĩra rungu rwa thirikari ya Paul Biya. Kũgĩ nakuo President wa Madagascar mũmbanĩre Andre Rajoelina ũrĩa nĩ DJ wa tene rĩu arĩ rĩũrĩro na nĩanĩrĩire atĩ nĩarĩkĩtie gũbunja bunge ya bũrũri ũcio nĩ mwerekera wa arutwo mathainĩ ma mĩarahũko akiuga nĩũguo kana ũkĩonekana gwakĩrĩria gĩthagathago kĩrĩa kĩgomeire bũrũri ũcio ũrĩa ũtigĩtwo ũtarĩ na mũtongoria wathani-inĩ. Rajoelina aratharire thutha wa mbirarũ kũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z na arĩa mararũrũnganire ciumia igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio makĩenda atige wĩra. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa acabithĩtie mũtambo-inĩ wake wa Facebook, Rajoelina oigĩte ona abunjĩte bunge hamwe na Senate thutha wa kwaranĩria na ũtongoria wa ciikaro icio cierĩ. Ndio na kũrĩ ũguo gũtirĩ kũrakũrĩkana wega kana itua rĩake rĩrĩ na ũritũ wothe kĩwatho kuona nĩ athiĩte rĩũrĩro akiuga mbirarũ nĩ irendaga kũmũruta muoyo. Riboti yo kuma kũrĩa Antananarivo, Madagascar ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 mohoro na njĩra nguhĩ magũkinyĩra ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Fidelis Wang'ang'a. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276. Hewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime
mundu murathime ndagirumika. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa ni turakurahera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000, ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Mugithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ. Tarĩki 15 mugithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine, Injinia, Mawingu, Miharati, Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou. Naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wanjiku, Kanga, Muthengera, Karadi, Tandare, Kinamba, Sipili, Olmoran, Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet. Naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairoinya, gwa Kũng'ũ, Ndaragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga. Tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Nguruvani, Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi. Nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Nekurikiria turarikiria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani nĩ thaa 7 ĩna ndagĩka 26 ũka rĩu na nĩgetha tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga, ũka rĩu na nĩgetha tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai, ũka rĩu tũmanĩrĩrie, ũka rĩu tũhoke Mwathani, ona twĩkĩrane hinya na Ngai arokũrathima ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩ nja ya bũrũri, ona ũrĩ silent listener, wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kũrikĩria. Ngetwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani akandeithia na akamenyerera, ona ningĩ akangitĩra, na nĩ ũndũ ũcio tũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka, tũthiĩ na mbere na kũmweterera na kũmwĩrĩgĩrĩra ona kũmũtanya, nĩ tondũ no okaga gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Raja ciothe ya nduthi arĩa mwĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro, Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na motugi ona ningĩ ma magegania, ona mũceragĩre na mũrũmbũyagie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩ wega hĩndĩ na nĩ ũĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na ibataro, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekwenda ũndũ okaga akora mũndũ akamwĩra atĩ tafadhali ngwenda ũndeithie no nĩ ndĩrahoya ũteithio. Ona hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ andũ mena mathĩna na hena ũndũ mekwenda gũteithio, mũndũ nĩ okaga nĩ atĩ agakorwo na ihinda rĩa kũhoya ũteithio na agateithĩka maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na no taguo rĩngĩ ũthiaga ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ andĩkĩirwo email, na andĩkĩrwo email kana hihi SMS ũkandĩkĩrwo nĩ mũndũ, na nĩ atĩ wandĩkĩrwo rĩngĩ ndũgũthoma, ũgakorwo na ihinda iraya mũno makĩria rĩa kũruta wĩra ũkariganĩrwo, ona nĩ atĩ ona ũkaga na ihinda nginya rĩa gũthiĩ social media-inĩ, ona kũrĩa gwa TikTok na gwa Facebook na kũrĩa kwa X na kũrĩa kũngĩ, na nĩ atĩ ũikarĩte na ũthiĩte na mbere ũkaririkana hena ndũmĩrĩri ũtanathoma ũgathiĩ ũgacithoma, na nĩ atĩ ũgakora mũndũ rĩngĩ nĩ akũria nĩ ngwendaga ũteithio kana hihi ngũgũteithia atĩa, na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona mũtũrĩre witũ nĩguo ũkoragwo ũtariĩ rĩngĩ, nĩ tondũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũbatiĩ kũragio ũteithio, twaritũhĩrwo, tuorwo nĩ hinya,
ona toguo ningĩ rĩrĩa maũndũ marathiĩ wega tũbatie kũragia Ngai ũteithio na nĩgetha Mwathani agatũteithia na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na nĩ atĩ Jesu nĩ ũkũririkana arĩ gũkũ thĩ na nĩ ũkũririkana kũrĩa oimĩte Jeriko. Jesu nĩ ũkũririkana mũtumumu wetagwo Batimayo mũrũ wa Timaya, na ũgĩthoma thĩinĩ wa Mariko 46, Mariko 10:46, Mariko 10 kuma mũhari wa 46, magĩkinya Jeriko na rĩrĩa imaga kũu Jeriko mena arutwo akĩona kĩrĩndĩ kĩingĩ. Mũrũ wa Timayo ũrĩa wetagwo Baritimayo, mũndũ mũtumumu atũire ahoyaga thendi-rĩ, nĩ akorirwo aikarĩre thĩ mũkĩra-inĩ wa njĩra, na akĩigua atĩ nĩ Jesu ũrĩa wa Nazarethi, agĩitĩka kwanĩrĩra akiugaga, Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Na andũ aingĩ makamũkania makamwĩra akire, nake no kwanĩrĩra acokire kwanĩrĩrwo mũno, mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nake Jesu akĩrũgama akiuga, mwĩtei. Magĩgĩta mũndũ ũcio mũtumumu twamwĩta Baritimayo, makĩmwĩra atĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie ũkĩra, nĩ egũgwĩta. Mũhari wa bĩtũ kũigana atĩ agĩtiga ateania nguo, akĩguthũka agĩthiĩ harĩ Jesu. Jesu akĩmũcokeria ũhoro akĩmũria, ũkwenda ngwĩke atĩa? Nake Batimayo mũndũ ũcio mũtumumu akĩmwĩra, ngwenda o njoke kuona. Nĩ kũririkanio tũraririkanio. Nĩ wega kwa kũnoga gũkaĩra Mwathani. Nĩ wega ta igora Batimayo nginya akĩgirio, nginya agĩkanio, andũ makĩgeria, no we agĩthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na hinya mũno atĩ Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Jesu agĩmũria, ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ũndũ ũrĩa ngwenda mũrutani, ngwenda o njoke kuona. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, ĩra Mwathani kĩrĩa ũbataire, mũmenyithie mwĩrĩ ũkwenda, na ngwenda Mwathani ũnjĩkĩre o, ngwenda Mwathani ũndeithie, ngwenda Mwathani ũnũmbũiye, ngwenda Mwathani ũringwo nĩ tha, ngwenda Mwathani ũnjũkĩre, ngwenda Mwathani na manatitherũ ũnjiguĩre tha tu. Okorwo nĩ kũrwara njoke kũhona, okorwo nĩ ũndũ ndĩrabatara ũnjĩkĩre Mwathani, ngwenda ona ũtarĩ mwana, mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. No rwekĩrwo ta ũrĩa Baritimayo ekĩirwo nĩ Mwathani. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, Mwathani arakũria ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Rĩu nawe mwĩre, Mwathani ngwenda ũnjĩkĩre ũũ na ũũ, Mwathani ngwenda ũnjĩkĩre ũũ. Nake Mwathani nĩ ũkũringĩra kĩama, ona akwĩra ta ũrĩa erire Batimayo. Mũhari wa 52 Jesu akĩmwĩra, wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Na kahinda kau agĩcoka kuona, agĩkĩrũmĩrĩra Mwathani Jesu na njĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Mwathani arohũkĩra mĩaraho ya ũmũthĩ, ibataro rĩu ũrũgamĩtie mbere ya Ngai. Ngai arogwĩkĩra o ta ũguo kwenda gwĩkĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona ndakareke weterere mũno, ĩkana tiguo Magien. Gũkũ nĩ kwa Inoro, ndona Eriki wa Kĩrĩnyaga, Biriha Thuku, Olivia Kevas, Beth Wanjiru, John wa Kahedimeni, ona Mĩrĩthu arĩ kũrĩa Mĩondo, Rusepius. Ndũkareke Mwathani andũ aya othe me mĩtambo-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja bũrũri meterere mũno. Haleluya. Itiwe boigire ndukandiga, ndugicoka ukiuga ndukandirika, ona nduthe mange twikania maheni, wendu hana mundu nduenanagia, noria wothe woiga niuhingagia, na ningi ugutura wi mwihokeku, na ningi ugutura wi mwihokeku. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga, ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe, ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe. Wĩhĩndĩ ndanona ta wandigire, ona ndanaigua kaĩ ũtanyendete, nĩ kuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga, ndiũirwo nĩ wendo kũrĩ wa tũhũ, no kiugo kiugaga nĩ ũrĩhaga, rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie, Baba rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie. Gĩtũmi kĩa nyende
weterera nonguthie na mbere na gugutungata no hari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere muno ui ndukareke njeterere muno gitumi kianyene ona muthenyonge nikumenya tiwe ndukandiga ungetera umothe niwanogionenie ningenda guturo na gatha kamwe ningenda guturo na gatha kamwe nikurikiria na ndungata ya Ngai muturu wa muiro ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukana rwaongirie maithori ndakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno Baba ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno ui ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukana rwaongirie maithori Baba ndakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere ndukareke njeterere muno thakariria muturire wakwa mwathani ndukareke njikare njetereire muno makiria na kurwagira maundu-ini mari mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tugithie na mbere na kwihoka na gwitikia mwathani na kumweterera atwira tumurie uria tukwenda toria oririe mutumumu ugwitwo Baritimayo nake akwiga njoke kuona tu niguo ngwenda mwathani na Baritimayo agituika wa kuona nake mwathani akimuririkana nake muonekanira boro matigari ni ndakuona ona toguo wa mutonya wa kuria Nyambari ugeithĩkia mũno na ũrathimwo nĩ mwathani wa mũthurĩti koge wa ndũhũ ũranjĩra we no kũrikĩria ũrarikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ na wĩ mũrathime tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ twehoka mwathani tweterera mwathani na twehokera mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe Ngai no arĩũkaga na agatũhotanĩra na agatũrũmbũiya na agatũnyamarũra ona rĩcho njenga nĩ ndakuona thengio ũrathimwo nĩ mwathani na tũthiĩ na mbere na gweterera na kwĩhoka mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona mangeithĩrio madamu gwĩtwo Jemima akoragwo arĩ secretary wa SG wa kanitha wa PCA Reverend Dr. Robert Waihenya Wangũgĩ ageithĩke mũno arĩ kũrĩa PCA headquarters Asante sana Danu wa wadu nĩ ndakuona na no ũrandirikania maingĩ ũhoro wa kanitha wa ACK St John Shamata kũrĩa ngahunjia mũthenya wa Sunday no nĩ ndakuona na Biristan Rigishia ũranjĩra kũhe pore mũirĩtu wa your sister gwĩtwo Susan wa Jirobogwa kana wa brother nĩ ũndũ wa gũkia mwanake wake gwĩtwo Daniel Kimani kana brother mũkamũthika Thursday mweri 16 mũgũnda-inĩ wa gukawe kũrĩa gũgwĩtwo Karen Ed kana kũndũ gũgwĩtwo kũĩkaine mũno kũrĩa Karinde mwena wa Karinde na Ngai agĩkĩririkane family ĩyo na momĩrĩrie ona hena family ĩngĩ ndĩrerwo he pore nĩ Vivian wa Boy wa Day nĩ family ya Ruka nĩ matigĩtwo nĩ mamu wa Teresia wa Boy Kanyinya na andũ maracemania gwake Kagondo na agathikwo rũciũ wetatũ mweri 15 ũyũ wa 10 kũrĩa Kagondo kanitha-inĩ wa St Mary's Catholic Church Kagondo family ĩyo ĩkĩgĩa na thayũ rĩu matigĩtwo nĩ mwa Teresia wa Boy Kanyinya raina miaka igana rĩa ĩrĩ na Ngai agĩthiĩ na mbere na kũheana family ndũmĩrĩri cia macakaya kuma kũrĩ Vivian wa Boy wa Day Arubati Boro wa Kĩritũ ndiagĩkuona na family by the way ya Steven Kahĩndĩ kana hihia nĩ ahurũkĩte na agathikwo mũthenya wa rũciũ pore sana Mose na family ĩyo yothe nginya Esther na arĩa angĩ Ngai amũhe thayũ na amũmĩrĩrie na ningĩ okage kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe
na nĩ wega ngũririkania atĩ Inoro FM tũitĩre na jipange na view sasa kwĩna mũgithi mũnene mũno ũharĩrĩirio na nĩ gũcemania gũgũtuga na kĩmanjĩka kĩa mbeca barivari kuma 50,000 500,000 na milioni 2 na mũgithi ũgakũra rũciũ Jumatano mweri 15 kwambĩrĩria flyover Javine Engineer Mawingu Meharate wa Njohi Karau na Nyahururu mweri 16 mweri ũyũ wa 10 Nyahururu Kĩama-inĩ maili 7 kwa Wanjikũ Kang'a Mũthengera Karandi Tandare Kinamba Superior Morani Rumuruti Olojabeti ũndũ ũmwe na Nyahururu naguo mweri 17 nĩ kũrĩa Mairũ Inyagwa Kũng'ũndara gwa Jikaze Makutano na Iruti ya Kĩawara na Rumoro na Nyuki Chaka Mũiga na Nyeri naguo tariki 18 nĩ kũrĩa Nyeri Karati na Kĩangai Kagumo Kĩrũgũya Kutus Kagio Nguruvani Makutano na Nairobi rwĩmbo rũkarigithio nĩ Tony Young na Joyce wa Mamosho kĩocemania na memerekia Inoro FM Jeff Kuria wa Karĩndĩ wa Ndeithi mwarimũ Mũcũe Karwĩmbo Mũkũrinũ Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ na tũgĩthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa igũrũ rĩroiga na kwĩhoka Ngai mũno makĩria mũtũrĩre-inĩ ũtũratũra na maũndũ-inĩ marĩa mothe tũreka nĩ wega kũragia Ngai o mbere kũgĩaga na Ngai na kũigaga Ngai mbere mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũkamwĩra Mwathani nĩ ngwenda na mana ti itherũ ũnũmbũie ũndongorie mĩbango-inĩ yaku mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ wohokĩra ona mĩbango-inĩ yaku yothe ũkaigaga Mwathani mbere na mũno ũkamenya ũkenda kũmenya mũno Ngai endaga atĩa nani Ngai rĩ ũkwenda atĩa ũhoro-inĩ ũyũ Ngai rĩ yabangĩire atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ona kũmwĩhokera mũno makĩria na nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twĩyũragia ciũria na kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno twĩyũragia rĩ Ngai njĩke atĩa hakinya haha rĩ gũgũthiĩ atĩa ona nĩ kũria Mwathani agũtongorie ona to ũguo ona ũkamwĩraga Mwathani wĩguũranĩrie kũrĩ ni na mũtũrĩre-inĩ wakwa Mwathani wĩonanie Mwathani wĩonanie na nĩgetha ngĩka maũndũ na ngĩtũra ngũkenagie nawe ũkanjũkĩra nawe ũgakorwo ũkĩndongoria nĩ tondũ nĩ tũinaga rwĩmbo tũkoiga arĩa othe Mwathani atongoragia matihotagwo tũkarekereria maũndũ maitũ Mwathani atũtongorerie na atũrũmbũirie na twarane na ithuĩ na thiage na ithuĩ na ikarage na ithuĩ na nĩkĩo mwandĩki wa Thaburi ya 37 mũhari wa 4 atwĩraga nĩrĩo ũgũtũra wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Jehova nake nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga mũhari wa 5 ũkoiga atĩrĩrĩ ũhoro wa njĩra yaku ũhoro wa mũtũrĩre waku ũhoro wa mũikarĩre waku ũhoro wa mwĩkĩre waku wa maũndũ ũhoro wa maũndũ maku mothe rĩ rekagĩrĩria Jehova haleluya gũkũ nĩkuo kũiga Ngai mbere mwĩhokage we no wĩhoke andũ magũtĩrie nake nĩwe ũrĩgũthondekagĩra akĩenda maũndũ magĩre wenda mũtũrĩre wagĩre wenda ona kwĩgĩra na kĩrĩa ũbataire na kĩrĩa ũrahoya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ keep God first iga Ngai mbere weka Mungu mbere in Jesus name nĩ tondũ ũtana wa Ngai wetagwo Samikei oh yes Kakamoreri amukoro ya Jakubu ne akinamete sokina mata muyorera ya maradi nakuotana wangayorera ya koro ile ayoleto ne inyane abudeka kayoreria koro isisi oleto ne inya waikaendere akinire ale Jakubu akiunya Jakubu ne tige atoma ukome kayuriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũgũteithagia rora matu-inĩ wone nĩ ũtũmĩirwo ũteithio cokina mata mũioreragia mbarathi nakuo ũtana wa Ngai ũreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya
mundu athire no gutherema yakuo noguo agithama kwa Labani agicoka Kaanani kwao kuria ciarĩirwo coki na mata mwĩoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai oreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya wĩna andũ maraigua wĩiru nĩ irathimo ciaku ona ũrĩa ũtheremire makanwo nĩ ngoro magathondeka thiki ndũrũma kwĩohuke Ngai akamĩkĩra mũca mwega kũnyotora coki na mata mwĩoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai oreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ Mũciĩ wa Tũginotana. Ngai wa Jakubu mũgitĩri wa irathimo nĩarĩirie gwĩka ũndũ mwerũ ũtũũro-inĩ waku mwĩhoke no mweterere no mwĩrĩgĩrĩre agũcenjeria ũtũũro wĩtagwo mũrathime coki na mata mwĩoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai oreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya coki na mata mwĩoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai oreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya harĩa hothe ũrĩ rwĩmbo rũra gwĩkĩra hinya na gũgũcenjeria mũtũũrĩre na rũkũmĩrĩrie eitha nĩ ũtindĩkĩtwo nĩ ndwari eitha nĩ ũragerera ciũria nyingĩ cia mũtũũrĩre eitha nĩ ũhatĩkĩtwo nĩ maũndũ ũtana ũcio wa Ngai ũtugi ũcio wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũgĩthiĩ na mbere na kanitha wa kũrikĩria na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na nĩkĩo twerwo atĩ na manatitherũ twaiga Ngai mbere twarekereria Ngai maũndũ maitũ nĩ arĩũkaga nĩ arĩtũhotanagĩra nĩ arĩtũrũmbũyagia nĩ arĩtwaranaga na ithuĩ nĩ arĩthiaga na ithuĩ tũtige kuona ta tũĩ tũtige ona kuonaga hihi ta ithuĩ tũngĩhotera tũtũrage ta mwandĩki wa thimo ithatũ mũhari wa ithano igaga atĩrĩrĩ hokage Jehova na ngoro yaku yothe ũtigage gwĩtirania na mbuguĩro yaku mwene mwĩtĩkagĩre we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe nacio njĩra ciaku nĩ arĩkũrũngagĩra atĩ maũndũ-inĩ maku mothe na mĩthiĩre-inĩ yaku warekereria Mwathani maũndũ maku ona no hatuga kĩrĩa magawe akama nĩ arĩkũheaga na nĩ egũkũhe na nĩ ekũheana Tarĩu tũraigua thukuru by the way nĩ kwambia kũhingwo kiumia gĩkĩ kwĩna andũ metereire kaigeranio cia grade 6 grade 9 na KCSE na Ngai no ekũmahe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũhoti wa gwĩka igeranio ona no tũretĩkia Ngai no egũka ta kwĩna mũgomo wa arutani ya university cia mũingĩ na nĩgetha kũgĩa na ũiguano na gĩthomo gĩcokeri na maũndũ marĩa mangĩ mothe twarekereria Mwathani twaga kũwĩkĩra ithuĩ maũndũ tũkĩona ta tũramenya no twera Mwathani ũka ũtũhe ũgĩ rĩtwa rĩa Jakubu ĩmwe mũhari wa ithano iuga atĩ angĩkorwo nĩ ũbataire ũgĩhoe Mwathani na nĩwe ũheanaga ategũthutũkania ũrwamũkĩra kĩrĩa ũhoete Ngai nake Ngai ũcio mũheani na mũtugi agũkĩre na njũkĩre na atũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kana tiguo Phyllis Buthia featuring Samirogo yes ngumo ya maũndũ maku nĩ tũmĩiguĩte Kuona
Muheani mutugani ngumo yaku nituiguite ona riu no uthiete na mbere na gutwika wega ritwa ria mwathairi rogoco na aria othe mena mbathi no mena gitumio giothe gia kuina rwimbo rwa muheani mutugani ni tondu ngumo yake na manatitho tumionete ona gutwara hura na gutukinyia haha ona ndona Savasino miakenjira birthday wishes ikinyire Caroline Muthoni Gashira kana wa Manuere kana mama Mugeshi ari Gaturi location Mugeka Kadiro Village. Asante sana and happy birthday. Thegio muno makeria tugithie na mbere tukihoka mwathani tugitikia mwathani tugieterera mwathani ona hena Ruse wa hito wa Kahindo na ke birthday yake ni umuthi. Happy birthday Ruse wa hito wa Kahindo akoragwo kuria Puya Odell Center na Ikuru na Ngai arokurathima. Tareke nyambe kwanza nguririkanie tutanahoya uhoro wa wigo ni tondu haura kuona uigiririki no baciriri na ugakwirwo mirigo yaku wega matereba ni athomithie na wathie na wigo ni uraheo cashback ni ukwigira na app ya wigo guthi hari ha Play Store kana App Store download kana utume SMS ya kiugo wigo kuri 20425 na nikio ithuothe turetikaniria wigo. Let's go Shesheni hakuhe nawe ke guhoere ni tugugutia ni tukugoca ni tugukumia Ngai ni gutuiga muoyo na gutumenyera na gutugitira ona tuhere na tumbure mehia maitu tuguthaitha turekene riu na ninge watwariria na njira nene watwira ugututeithia atia tukwire mothaina ni ugutwikira ona aturirikania tukuigage mbere maundu-ini mari mothe na waturirikania twakuiga mbere na twerekereria kuriwe ni uri turumbuyagia no gatuongoreria no gatuthondekera na guturungariria njira citu na miturire itu nitukuhokera maundu maitu mothe aria arwaru mahoni aria mena kiana maithorio momiririe ututhondekere njira kuria gutari urikane utu amakegeranio cia kuhinga tamu na amekuiga kimya ikio na gikige kurumirira ukorwo hamwe na arutwo grade 6 grade 9 na form 4 maikaigeranio cia mwathani umaririkane arutani maririkane aciari na areri maririkane ona utu wa university ona makeria ru utani university ya muingi magomete mwathani kurogia na kihonia tutogie ngoro muri na meciana mikwara matari mawira magera mena mauta tari na kumararuta ririkana ihiko ririkana singles ririkana arito mohoke wega na matari cia no matuge nacio mwathani Ngai ona maroete kwambiriria micie gia kuria gia kunywa gia kwihuba na ikaro turirikane nacio thegio na twakuhoyo thina mbere na guturiria mbura mwathani yakimera witha na wihinya na wi mutugi ririkana bururi witu tongoria waguo ona ninge mwathani ririkana arameja wa bururi mwathani ni turakwihoka na tukagwetera na tukagwitikia utukire no turumbuye no tutongorie no thie na ithwe no ikarage na ithwe gitwanage na ithwe maundu-ini mari mothe na ikarage na ithwe no thiage na ithwe ni tukwihokete Ngai ugika macio mothe kanitha waku ririkane na ndungata ciaku mwathani onokera mataonokete na manokete matorie kionoko kanitha waku ririkane na ndungata ciaku na maundu maitu mothe Ngai tukiumana tukiuruka twahoya kumenyererwo niwe kuria guothe tukugera na matoithe indo iria tukuaga utumenyerere na twarega na mitino ikuona nguraro no thukangia wahindo tukwihoka mwathani ni tondu wa maundu maitu mothe tukwihoka mwathani uthina mbere na gutuonekanira inoro rirathime no the makuruhaine nario ona ni rugata kuna nyumba yakwa no tugubataire twatiganiria na kurwa tukihoana macio na maria mage utanahoya utuigwo tuhingirio tuonekane utuhotane utunyamaharure uturumbuye no turiithi ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen. Uyu ni Grace Mwai na Ira Maina nigetha ngicoka nguhe kirathimo Oh yes, mwathani riu mwega na mutugi na muiguatha ni thengio ni macio mothe watwikira na watwariria no guthina mbe na gutwikira na riu na inywe mwendetwo ni Ngai ndamuneana moko-ini ma Ngai aromuririkana na aromurumbuya na aromuonekanira ona muhere mehia manyu mwahera na muthina mbere na kumwihoka na kumwitikia
na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mwenye Mwathani mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo, na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranagie na inyuĩ, gĩtwanage na inyuĩ, gĩtũranagie na inyuĩ, na nĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkũra, ndakena nĩ gũikarania nawe. Ũrathimwo na mabataro maku mothe Mwathani agomane namo na akũhingĩrie. Shalom, shalom, shalom. Na rĩu nĩgetha Fidelis Wang'ang'a nĩ arethagathaga nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ, na nĩgetha akĩrĩkia Jomo wa Nyathira arĩ gũkũ nĩ tondũ wa kũihũria ũndũ ũmwe na Joy wa Macharia. How are you, Dugata? I'm fine and good. We are also very fine and blessed of yes. the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nĩtwakinya nĩguo nĩgetha tũkĩihũrie na twacokia ngatho tondũ no twarithia wega nĩguo, na kama kawaida nĩ ngoragwo ndĩ fan wako nĩguo nambari 1. Asante. Na mimi unasikizaga show yako. Yes. Na nasikiaga kama nimebarikiwa. Amina. Nisiposikiza nĩguo sinasikiaga sijabarikiwa bado. Yes. Ndio maana tumejuu nĩguo ndio tuendelee na kuihuria. Na unakĩona kĩndũ ndakĩona nĩ agĩire mũcemanio kũrĩa. Na mũcemanio wa dharura. Tũmweterere kana tikumweterera. Tũthiĩ tũtigane nake nĩwe agĩthiaga na mĩcemanio rĩrĩa ithaa rĩagĩkinya nĩguo rĩu ũrĩa ũkahũmĩte rĩu ndungata mbaĩ gũkĩra ndungata mbaĩ hakĩra thĩna. Hi, I'm fine. You look good. Thank you, awesome. You also look good. I always look good. You look good in ragged. Yeah. Oh, you know ragged? Yes. Are you happy about the ragged? It is good. You can wear it. Is your time. It is a season. A time will come. Yes. A time will come. When you know, when you will not know what to eat and to drink and to throw away. And you will put the one of Mafiriri. Yes. And you will be Mafiriri. And Kamidi. And Kamidi. God forbid. Yes. Even when that time comes. Yes. I'll still be. See the social.com. Yes. Reke ngwĩre andũ ana iteri mehitaga .com thaa ici rĩ thikĩrĩria andũ reke ndĩkie thaa ici rĩ nĩ makĩrĩte nginya mĩaka ya youth. Rĩu kwĩna majenzi twakũra nĩngenda gũkuona mũtu yona nĩngenda gũkuona nĩngenda gũkuona ũkĩina twist rĩu ũkainaga twist hĩndĩ ĩyo tũgacĩranagĩra of course tũtikũrũa nĩ tũgakorwo twĩ mabest nginya niĩ nĩngamũceragĩra ũyũ hana kũnyitwo nĩ kĩriganĩro nĩ gũtagĩtaranio nĩ mũokaga gwakwa ngũmũhe kĩrĩra twana ũka kuga tũtha Jeff Kuria Jeff Kuria tondũ o mũndũ rĩ ũkũrũ wake ũkaga different rĩu no ũkore wakwa na gũte gĩtaranio naguo wa Joy ũrata wakorwo hana kĩ Joy nĩ kwĩremwo wakwa we gakorwo wĩ sawa thank you Ngai arogatho wakorwo wĩ sawa ndiana gũthoma gathĩti iramanĩte wakorwo wĩ sawa kĩndũ ta gĩkaga nĩ kuma harĩ ũrĩ ũkũrũ-inĩ rĩu na mĩaka waragia ũhoro wa Habakuku na Nebukadnezar ũikarĩte hau njikarĩte hau ũguo nĩ hu nĩ hau nake father Boguo ũyũ ũyũ ciake tũtikwaria ũyũ rĩ akahanaga Hagai Hagai ngomu Hagai arĩ ũrĩ wake arĩ ũmwe wa Maina Prophets amwanabi arĩa anini Hagai ĩni Hagai ndarĩ mũtumia nĩ mũtumia nĩ mũndũrũme Hagai Hagari niwe warĩ mũtumia Hagari niwe warĩ mũtu waciarĩte na Ibrahimu arĩ mũirĩtu wake wa wĩra etagwo Hagari. Hagai nĩ mũnabii ũmwe wa nabii arĩa anini mũgĩkũyũ nĩ Hagai aca twakinya kĩrĩkanĩro-inĩ gĩtwĩtĩke Hagai akĩrĩra Hagari oi mami mae Ismaili arĩ mwana wa arĩ wa Hagari Hagari na rwĩmbo rũu rwĩna gwataina rwĩmbo ũcio nĩ kũhĩtia hĩtirie nĩ Hagari ona ndanamwĩra acokere nĩ Hagari mũtumia ũcio etagwo Hagari no sio ni Hagai. Hagai tu wasiri na Ibrahimu. Asa ni Hagari. Hagari li. Na mũtũrito ikarĩte ũguo nĩ twandĩkĩra Biblia yaku. Kana ũgatwĩra akora tũtathoma. Asa urenda tũhingũre Bible thaini. Hinguria. Twina time. Kĩndũ tunakĩo nĩ time. Ya nyweko. Okorwo nĩ kũrũgora rũgarĩ. Okorwo nĩ kũrũgora rũgarĩ. Arĩ Hagari. Harĩ ibuku rĩa Habakuku. Habakuku ĩrĩkũ? Kari Habakuku akĩrĩ kĩambĩrĩria. Join watute fati kũrora James. Fati kũrora kĩambĩrĩria. No utige maũndũ maingĩ. No arĩ Hagari. Thome. Arĩ Hagari na Hagari rĩ. Hagari tuganĩre ngiri.
ule urakararia niki Joy Bible gukira mutu uyu ni ndiracaidi na Joy nduthome ha nake ni hagai asa tuthome asa thoma Ocho ndukaruta rute kana kuongerera. Ndukaruta ni kugia matuhu kugerwa matuhu. Asa reto regere jomo. Da kuongerera ni tuguzito. Tuguzito. No ta thoma hau andikitwo atia. Nake akigwa nake Ngai. Wethe tutuane haga. Nake Ngai akigwa. Ani tienda guthoma. Jomo hau andikitwo. Niko mina kenda tia kuinamia Bible. Hau nake Ngai akigwa. Mwana uyu page ino. Ino engi. Ino. Nake Ngai atiga we horera we kutumajikirwo ni nduhuhu. Nake Ngai akimuhingura maitho akiona githima kia mai. Agithie akiyuria thegu mai agikudia kihi ai mbere nake Ngai ri akoragwo hamwe na kihi kiu akorwo hamwe na kihi kiu hihi nake gigikura gitura hari hakira hagari kora ni kurugora ruga ndithome ndikinyete hau Uratutera mathani. Urate mathani ki. Nake Ngai agikorwo iguite mukayo wake hikiu nake muraika wa Ngai agitana ri o iguru akiuria hagari. Kwina thina wa network tunaigua hau. Ndoro ni ora. Atiri. Nake hagai ucio ngiri. Uroigari ni munabii munini urera andu mari thukumaga magekira indo mondo muhuko. Andu atakiko inoro ni anyita tutiraigua muturi. Redio ndiranyita. Oya mathaa Fidelis. Na Fidelis yarakarire guku muno. Ona kwanza nginya guku nginya na gutituraga nginya ki ona ki. Eta Fidelis hagari. Ai asabe. Atigai maundu macio mwena mo. Na jebwa makwenda muthiage kanitha ona inyuire. Tuthiaga ni kunyita twanyita. Aya ndorathi rucio. Ndorathi rucio. Ugaturugamira. Sawa. Wakiona no gathi. Nitakumiss. Hata mimi. Ndio na nani babe? Mimi nitaenda na mtu kwa na mimi unaniacha na huu Inoro miaraho amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ni mohoro maitha riri ria thaa 8. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu nioritie muingi utugirie kambeini cire na thayo thiini wa kaunti yo mwerekeraini wa ithurano nini cia mweri ukite. Ole Ntutu aritie hindi ya gutongoria kambeini cia kuhurira ndebe muhuraniri wa giturwa kia ward ya Narok Town na kiama kia UDA Kanyinek Kudate. Hamwe na aria angi marahuranira giturwa kiu ni Masikonde Douglas wa kiama kia DCP Wanyuki wa Bogwa ni aratariria. Akiaria hende ya mucemanio mucini kwa Mutigaire Kudate, Gavana Ntutu ni oritie aria othe mararugama giturwa kia MCA taunini ya Narok metikira gwika kampeni cia ona thayo. Tutakuwa na by election tarehe 27 Novemba ya hapa town. Tulipoteza Mheshimiwa Kudate, na mimi nataka tu kutoa wito kwa zile chama mbalimbali ambao wameonyesha wanataka candidates watafute hizo viti, mtafute kura na amani. Sisi watu ya Narok tutahakikisha kwamba kila mtu ako na haki yake kutafuta kura, lakini kwa sababu mimi niko kwa chama tawala ya UDA, mimi niko na candidate wangu ambaye anaitwa Kanyinge Kudate. Akiuga we kunyita mbaru Kanyinge Kudate na kuria ikaria Narok metikire kumucagura na kiama kiria ari kia UDA nigetha athie na mbere na wira wa ithe. Na ndaomba pia kwa heshima, na nitawaambia nyinyi wale ambao mko hapa na mko na kura ambayo iko town, yanda pigia Kanyinge Kudate. Kama wewe uko na rafiki ambaye unasaongelesha town, kwa sababu nyinyi mko karibu na town hii ya Narok, muombe yeye apate hiyo kura, kwa sababu sisi tumeona ama tunasema kama watu wa Narok tunataka kufuta machozi hiyo familia ya Kudate, na hiyo ndio sababu kuu ambayo tumepea yeye apeperushe tikiti ya UDA. Mutumia wa Mutigaire Kudate Sara Kudate akiuga metikirire mwana wa warugame na UDA kuona kiama kia ODM kiria ithe ahotete nakio gutiri undu mari mamekira. Unajua marehemu alikuwa chama ya ODM. Hiyo chama nilichukia kwa mambo tatu tu: kelele mingi na hakuna kutusaidia. Na mtu akikusaidia huyo ndo rafiki yako, na ule mtu atakuacha kwa shida, huyo sio rafiki. Wakati Bunduza alikufa, mimi mama Sara sijaona ngoreti ya ODM. Niliona ngoreti
ya wafuasi wa ODM ambayo wako hapa, kina Otiang, Mungu awabariki, kina Holic, Mungu awabariki. Na nikasema kumbe ODM sio rafiki. Bulldozer ametoa jina kubwa Narok Town na kiti ikakuwa bure. Akiuga riwe kunyita mbaru mwana wao kuona ni eheririe gitahitano-ini giki. Na nakupatia mtoto wangu kwa sababu najua wewe ndio first born ya Bulldozer. Na kama iko tofauti yetu ilikuja wakati ya siasa, ilikuja kwa sababu kila mtu alikuwa anang'ang'ana kurudisha jina ya Bulldozer. Yeye anataka kurudisha jina, Sara anataka kurudisha. Lakini hiyo haiwezi tufanya tupigane kama familia. Na nikasema sini mama ndiye anatafutanga watoto wake anaweka vizuri. Kwani mimi nikisimama barabara na mpiga mtoto wangu taonekana mama wa aina gani? Mtoto wangu baba yako alipenda Olosho. Na alipenda hawa watu kwa roho yake yote. Enye hata ukienda, heri watoto wake walale njaa, wa Masai washiba. Giripotera muci wotuginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa riakwa no Wanyuike wa Bugwa. Atwarithia a nduthi mwena wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a ni mathingatitwo mekirire ubaciriri munene riria mari barabara-ini. Ni ritana rikitio hindi igongona ria kumahe mathomo kuria atwarithia 600 gicigo-ini kiu mahetwo marua. Mahetwo mathomo cukuru-ini wa kothi cia moko wa Murang'a tauni-ini ya Maragwa, ta uria turamenyithio ni mwandiki muhuro wa kaunti yo Joseph Wachira. Mwena wa Wathiani Kamahoha ni ku gicunji kimwe kia atwarithia a nduthi aria marikitie guthomithio na kuheo marua ma license kugerera kigina kia NGCDF guku Maragwa macemanitie. Haha magitutariria morito maria maragerera na muthako wa nyau na mbea wa gwithema maabitha a trafiki na oho morito mathuguri no ya nduthi. Ngugera kangagu kena na kabati kana ria ndarima ngamiri indo ciakwa kuria makongo na witeithie. Ugo ni ndirakena ni mheshimiwa witu ndio agutuhe license. Ria turathie barabara tutige guthia na guaya. Murang'a ndungirathire ni ndu wa borithi na nginya na kuingira nginya kena ndungirathire no kwa riu ndi mukenu ndu wa kunyita ndu license na riu ndona ndi hota guthie nginya Thika. Ungihutio ni ngari kana uhutie ngari ya mundu ende gukubitina kiuria kia mbere ni license. No riu ni ndirakorwo ndi na guoya ona kumira kundu ta kuu highway-ini no riu tondu muheshimiwa ni atureheire githomo kia free nigetha tuheo license umuthi ndakena tondu ndi nayo. Mubunge wa guku Maragwa Mire Waithira wa Maua akiuga thengia wa mubango uyu no kuri na anake na airitu mararugamirirwo kothi nguhi. Haha ningi akihurira ndebe mubango mweru wa thirikari nene wa Nyota wa gukiria andu ethi matura-ini. Kigina kiria tuhuthirite ni 8.5 million kumathomithia na ngeciria iyo ni empowerment njega kuri sector ya ayuthi. Nao ayuthi angi na airitu ni tukoretwo ro nao tukimahe short courses na muno tukahuthira Murang'a Technical Institute Maragwa. Programu ino ya Nyota iroka ikanyitana na ciana iria ciraima thiini wa TVET na igacoka igatwera aya me gatagata-ini ma dropeire primary na secondary makagia na mwihoko nigetha turute ayuthi rugano-ini rwa unemployment megute kunywa vangi. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Wathiani Kamahoha muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Amukira mohoro mangi wona ciehanda thaa 9 njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Miaraho ni undu wa mohoro